Thikũ 3 cia o kiumia irĩ Jumaa, Jumamothi na Kiumia nĩguo mĩtino mĩingĩ ĩkoragwo ĩkĩhanĩka na mũico-inĩ wa mweri. Na mwaka mũhĩtũku gũgĩkinyĩria mweri wa Disemba, andũ 4690 nĩo makuĩte kũrũmĩrĩra mĩtino ya barabara. Na kumana na kuongerereka kwa andũ arĩa maratwarithia ngari manyuĩte njohi na gũcũngĩrĩria ikuũ nyingĩ, na oho ikuũ iria iraumana na atwarithia a bodaboda, nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte rũhonge rwa gũthingatithia ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA gũtabania cikaro na mũingĩ na anyiti itemi matiganĩte ona kuma rũhonge-inĩ rwa ũkui nĩguo kũngania mawoni megiĩ ũigĩrĩrĩki mabarabara-inĩ. Ũmũthĩ kaunti ya Nairobi, Kiambu, Kajiado na Machakos igĩkuruhanio. If you look at our limit, 0.35 micrograms in terms of the legal limit of alcohol content in breath and blood. But we are looking at it and saying, is it too low? Maybe we need to make it even 0.0. Why should a motorbike ride on a wrong direction of the road? Why? And yet a policeman is just sitting there right in front of it. Mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o wa NTSA Samuel Musumba augĩte muoroto wao nĩ kũnyihia ikuũ mabarabara-inĩ, akiuga ona ũkinyanĩru wa macini cia gũthima andũ mĩhũmũ ya njohi nĩ ũndũ ũthingatithĩtio. Gũkũ akiuga ngari cia andũ kĩũmbe nĩcio iracũngĩrĩria mĩtino mĩingĩ. What they are also concerned about is then, how about the drugs? How about the use of miraa, use of bangi, use of other drugs? Nĩguo gũkinyanĩria ũthũrimi wa ũkinyanĩru wa ngari, NTSA nĩ yendekithĩtie mbeca iria irĩrĩhagĩrwo harĩ ũthũrimi wa ngari na bikibiki, na maya nĩmo marĩhi marĩa mendekithĩtio ma inspection. Bikibiki na ngari cia magũrũ matatũ ta tuktuk ciendekithĩtio kũrĩhagĩra ciringi 1300, ngari iria hinya wa engine ũrĩ thĩ wa cc 3000 ikarĩhagĩra 2600, ngari iria hinya wa engine ũrĩ igũrũ wa cc 3000 ikarĩhagĩra 3900, ngari cia terela cia thĩ wa tani 5 ikarĩhagĩra 2600, ngari cia terera cia makĩria ma tani 5 ikarĩhagĩra ciringi 3900, rori cia gũkua mĩrigo cia thĩ wa tani 5 ikarĩhagĩra 3900, rori cia gũkua mĩrigo makĩria ma tani 5 ikarĩhagĩra ciringi 4600. Nayo riboti ya inspection ya ngari cia mĩtino ĩrĩrĩhagĩrwo ciringi 2600. Musumba augĩte marĩhi maya mekũhĩtũkio thutha wa NTSA kwaranĩria na andũ othe na maiguithanĩrie. Na nĩguo kuongerera ceceni cia ũthũrimi wa ũkinyanĩru wa ngari guothe bũrũri-inĩ, NTSA nĩ yendekithĩtie kũheo marũa kwa athũrimi kĩũmbe arĩa nĩguo mũndũ etĩkĩrio kũruta wĩra ũyũ arabatarwo gũkinyanĩria maũndũ maya: ũkorwo na diploma certificate ya motor vehicle mechanical automotive engineering kuma thukuru yũĩkaine, ũkorwo wĩkithĩtio kĩgeranio nĩ NTSA na ũkahĩtũka, ũkorwo na certificate ya good conduct na ũkorwo na marũa ma ũtereba. But even as we do that, of course, in matters quality, safety of the process as well, we are the ones who are going to be in control of that process. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.